Reverend Lucy. Yes. Igoro nä rä arä igoro rä giä succession. Kenjuge tå rä o mahoya-inä na tå tarä re mwathani no mahoya ti mahoya ke ngå hererie kä rä ma ke ngå herie kä rä ma anaria Ngai nä aragia nä aragia na nä arario na tarä twä haha no araria ndatigä te no ndarä araria å horo wa kä rä ma ihinda ti ikinyu rä a kuga. Bishop. Yes. Igoro rä ki harä maå ndå maya marathiä na mbere. Nä njå ihinda nä gå koretwo na ihinda rä nene må no andå makoretwo makä arä ria å horo wa succession no å gatuä ka hihi president thutha wa president witå Uhuru kå thiä retire no nä wega andå mambe mamenye å ndå å mwe må tongoria aumaga na kwä Ngai na gå tikwä makania kå rä a må tongoria kuma no ume o harä a hothe kuma kä rä a kä bata må no ithuä ta kanitha nä kå hoya Ngai atå he må tongoria å rä a wagä rä ire na atå he må tongoria wagä rä ire gå twara bå rå ri å wa Kenya na mbere må tongoria okaga agä thiaga tarä u president atwä nake nä wa kana no Kenya itå rä te rä Kenya mä haka ya Kenya ndiongererekete ndĩnyihanyihä te må tongoria okaga agä thiaga koguo ithuä tå kanitha wä ra witå nä kå hoya Ngai na twä re Ngai atå nengere må tongoria å rä a kuona agä rä ire å gå twarithia wä ra å rä a president arathi naguo na mbere na nä wega ona atongoria itå rä a maraikara thä kwaria makamenyaga makaragia na njä ra ya gå tä ana na makamenyaga må tongoria aumaga na kwä Ngai nä tondå ona president å rä a twä nake å må thä nä Ngai å må heanä te koguo ihinda rä u rä akinya rä a gwathiä gå ikia kura Ngai nä we wathagä rä ra ngoro cia andå Ngai nä we haragä rä ria ngoro cia andå na å rä a Ngai athurä te agatuä ka må tongoria wa bå rå ri å yå no agatuä ka ate Reverend tau ngå geragia kwä å ria tå ngä thiä online gä athä må rä heaga andå ate ngwä cie nä tå kå have kå reconsider oro rä ngä tondå rä u ningä twä level ĩngĩ ya normal ĩngĩ the new normal rä u ningä ya new tondå hena må ndå anjä raga atä hihi no gwä kä rwo effects å igue ngatå å igue kä å ndå kä u na wä tä kie nä warä må gate na nä cio ndahota kå hingwo gä athä no Ngai no kä njiguä ra niguo handå hau nä tå kå heo mwerekea o tå rä a twahetwo harä a kä ambä rä ria-inä na ngwä ciria kanitha wa in the process ya gå cokanä ra tarä u tuge ithuä twä under the leadership ya Reverend Julius Mwambari nä tå kå heo mwerekea wa å rä a tå gå thiä no maå ndå mothe tå ngä ka ta kanitha nä marä a marathä kä ra watho na maramenyerera mä tå rä re ya andå na afya yao tondå o rä a tugire nä tå renda andå maratungatä ra Ngai me healthy ona ningä makä rä muoyo tondå muoyo-inä å yå nä guo tå ratungata gå kå ä tanjä ra atä rä rä Reverend ithurano ta rä u cia ũtongoria nä irä mbara thä inä wa kanitha ithurano ta u reke tuge ta moderator kana SG nä ciaca rä cia kanitha rä nä irä å tiganu na ciaca ici tå koragwo nacio ä må ndå å rä a angä tia rä u gä tä tau kwa må hiano u tani njä tie kä a moderator ä rå na ingä korwo ndä må ndå mwega onakorwo ngä kä rä na kå hocerera kwa himaki ndigä kinyä te ikä ro icio atä uge kweri nä ithurano na no twaikara må taratara-inä wa Ngai kana no kå hakanagwo ndoro o ta ciaca cia na gå kå nginya nyambe njuge atä ithurano icio nä irä å tiganu tondå ona mä taratara ä rä a ä koragwo yarä irwo å horo å cio ndä kä hanaine tondå tuge ona ndiuka nä marona ndä na document haha ngå nayo ya watho witå koguo nä harä watho kanitha wa PCA nä å rä watho kanitha wa PCA nä å rä watho na mä taratara ä rä a ä hå thä ragwo no tuge nä tondå wa å rä a tekinoronjä ä rathiä na maå ndå kå hiå ha gå tä kä agaga kamå hwa haha na harä a kå gerera ng'enda-inä na maå ndå-inä ta macio guo no må taratara wä ho na nä tofauti na må taratara må ndå okaga kuga atä wathani wa ng'ania å rahanaga å niä ngå rehe å tondå ndionaga ta kwä na conflict gatagatä-inä the conservative na rä u ya kä rä u ä atä andå mena andå kwä andå marenda kå iga å ndå ire wa kanitha na kwä na andå marauga ä he maå ndå magarå rå ku
tarĩ ũndũ nyonaga thĩinĩ wa siasa na nĩ kanitha ciothe mũno mũno cia mainstream. Okay, nyambe njuge atĩ nĩ wega gũtofautisha kwaga gũtukanĩrwo nĩ ũhoro wa freedom of expression, kwĩyaria na mĩtaratara. Tuge kuma 2010 maũndũ nĩ mathiĩte ihenya mũno tondũ rĩu nĩ mareyaria, mena freedom ya na ndũkũingatwo na ndũkũingatwo tondũ no ũgĩthiĩ igoti-inĩ hihi ũkiuge ũrĩa ũkuga, no reke njuge mĩtaratara ĩrĩ oho na no ĩrarũmĩrĩrwo, koguo tũtigae gũ confuse mĩgambo ya ng'enda-inĩ na ground. The ground nĩ different tondũ ground nĩ sober na andũ no marathikĩrĩria mwathani, na gũtirĩ mweke ũcio atĩ waniĩ njuge ta Lucy ndĩroka gwĩka ona nona. Niĩ nĩ andũ manyonaga na nga proposal mwaga proposal mũrĩa maigana ona, rĩu andũ magacoka makauga I mean one amongst the best, inyuothe mwĩ sawa na ũhoro wa ona atumia kwamũrwo marĩa atungatĩri no ikinyũkia na thĩinĩ wa kanitha wa PCA nĩ gatene mũrĩingĩ rĩu nĩ gatene tondũ mũndũ wa mbere kwamũrwo mũtumia wa mbere kwamũrwo etagwo Reverend Dr. Nyambura Njoroge, arutaga wĩra kũrĩa na World Council of Churches kũrĩa Geneva, na nĩ mĩaka ya tene kĩndũ 1978-79 na kũu ũguo nĩguo amũrirwo. Koguo tũrĩngĩ no tũkinyũkĩtie na kanitha no mũrĩ taigana ũguo ngwĩciria twĩ makĩria maigana rĩu, koguo tũtirĩ handũ horu, nĩ tũrathiĩ wega na kanitha na ũngĩrora ta rĩu ona nĩ tũkwaragia na Bishop ta rĩu ũngĩrora ta kũrĩa Aberdare na Rift Valley region ũgakora Reverend Jennifer Muchemi nĩwe mũtongoria wa kũu, koguo nĩ tũhetwo mĩeke na nĩ tũragĩtungatĩra mwathani. Bishop Joseph, nĩ ũrona ta mũgakorwo ndĩra bata mũno kwa ihinda ta rĩrĩ na mũno makanitha marĩa tũraria rũthiomi rũrũ, ta mũgakorwo mwĩna mũrũgamo wanyu ũrĩa mũngĩenda maũndũ mathiĩ na mbere. Ta rĩu teke gũtarĩria maũndũ makoretwo makĩhanĩka, tondũ ngĩrora ta ũhoro wĩgiĩ BBI maũndũ mamwe arageria kwa address injustices cia tene, ndio twĩna njega tũrũgona ithuĩ tũgarĩrehe itũ. Ũngĩrora macukuru marĩa makirwo nĩ aciari aitũ matuĩkire national makaũteithia ciana cia kũu. Hangĩ no uga thirikari yarĩ kuo nĩ yatunyire makanitha macukuru na andũ angĩ marauga ũhoro wĩgiĩ ũiganania wa ũtonga thĩinĩ wa kĩrĩma na ũrĩa tũraria. Nĩona ta ũcio nĩ ũndũ ũngĩtũma hihi mũcokanĩrĩre mũge na inyuĩ ona inyuĩ na mũgambo ũmwe kuga atĩ ona harĩ wathani ũrĩa ũrĩ kuo kana ũrĩa ũngĩũka tũreciria gacĩra ta gaka ka maũndũ ta maya na ũhoro wĩgiĩ mathukuru, ũhoro wĩgiĩ kĩgĩna kĩu kĩrerwo, ona ũhoro wa hihi wa gũgĩtia ona inyuĩ itĩ thĩinĩ wa ũtongoria. Ũndũ ũcio no gũkinya ndĩritũ, no gũkahinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ihinda-inĩ rĩrĩ ta ũrĩa tugire ũhoro wa maũndũ marĩa mahĩtũkĩte nĩ mongerera thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ, cukuru iria nene biũ na cukuru iria ciĩkaga wega mũno ta national ciambĩrĩirio nĩ kanitha missionaries, no nĩ ciacokio nĩ thirikari. Na ũngĩrora nginya ũhoro wa ũrigitani, mathibitarĩ Kenya kwĩna mathibitarĩ manene mũno ma makanitha, koguo hĩndĩ ĩyo nĩ ĩrĩkinya na ahunjia tũikare twĩ hamwe. Ta rĩu mũthenya wa ira tũrarĩ kũrĩa Nyĩrĩ, bishops maigana ũna kuma Murang'a, kuma Kirinyaga, kuma Nyandarua, kuma Nyĩrĩ, na no gũcokanĩrĩria tũracokanagĩrĩria tũkorania ta bishops. Tũrona bũrũri witũ ũrathiĩ atĩa, tũrona region ĩno itũ ya Central kana Mount Kenya ĩrathiĩ atĩa, na ona twathiĩ ũguo tũgĩcemanagia no ho tũgoka tũgĩe na mũgambo ũmwe, na mũgambo ũcio nĩ tũgateithia andũ aitũ gũtua matua marĩa magĩrĩire. No tũtingĩenda kũrũgama kana tũke mũthenya ũmũthĩ twanjie kwĩra andũ aitũ tũrenda mwĩke ũndũ mũna na tũtirĩ tũraikara thĩ na tũkaiguithania na tũgacokanĩrĩra. No nĩ twĩna makinya macio. Toguo ndakwĩrire twarĩ na mũcemanio Nyĩrĩ na twarĩ na atungatĩri aingĩ mũno makĩria ma 30 kuma kaunti icio ndakwĩra, na no kwaria tũraria. Kiugo kĩa mwĩhoko Reverend Lucy, tũgĩthiĩ ta tũgũtiriha, family nyingĩ mũno nĩ ciũrĩirwo nĩ andũ ao, na mũno tondũ wa mũrimũ. Hena andũ aigana ũna ndĩrona njũĩ marĩkĩtie gũtigwo nĩ endwa ao nĩ ũndũ wa COVID-19, na to COVID ona mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ no ĩkoretwo andũ magĩte mĩoyo yao. Ũngĩũmĩrĩria atĩa, tondũ hena mũndũ auga Ngai ararĩ kũ COVID ĩgĩũka gũtũhũra?
reke njuge Ngai arĩ o kuo na arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩake, na o toguo ngũgwetete ũhoro wa thimũ ĩrĩa twĩ nayo ihinda rĩrĩ nĩ ya kuga atĩ we are freed to free. Ngai nĩ arahonokania na nĩ atũhonoketie, nĩ arahonokania na nĩ egũthiĩ na mbere kũhonokania. Ta ũrĩa Paul augaga tũrĩ ahatĩrĩrie no tũtirĩ atiganĩrie, tũtiriganĩire. Andũ a Ngai ndĩmũhe mwĩhoko atĩ Ngai no araruta wĩra wake. Tũngĩririkana ta rĩu ũrĩa kwerĩtwo predictions atĩ ũrĩa Africa gũkũhana kana Kenya gũkũhana, Ngai nĩ atũhonoketie na Ngai nĩ atũkinyithĩtie makinya hangĩrarĩ horu gũkĩra ũrĩa harĩ. Koguo Ngai arĩ wĩra-inĩ na nĩ araruta wĩra. Twĩyũmĩrĩrie, maũndũ nĩ maritũ, uchumi nĩ ũritũhire, twĩna mĩrigo mĩingĩ, no tũtirĩ atiganĩrie na tũtirĩ ariganĩre. Njoke njuge atĩrĩrĩ, andũ mamenyerere resources. Tarũ hau wagweta ũhoro wa mathukuru na kĩ, mũmenye atĩ kanitha ti mũndũ, kanitha nĩ institution ĩrĩa yũkaga onayo kũramata indo ta iria iraramatwo nĩ thirikari. Koguo mũtikahũrithanio atĩ tarĩu mũkoya mathĩgĩ mũkauga kanitha cukuru ĩno yehere haha, anga kanitha ũyũ wĩke atĩa, tondũ indo icio ti cia mũndũ, indo icio nĩ citũ ithuothe na cirehagwo hau nĩ tondũ wa wagĩrĩru. Twĩyũmĩrĩrie, Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ, Ngai ndariganĩirwo nĩ ithuĩ na no aroka na no athiĩte na mbere gũka. Nĩ onaga, nĩ aiguaga na nĩ okaga kũhonokia andũ ake. Bishop Joseph Mtwana, andũ makĩnyitana kara thĩinĩ wa ciũngano. Hena kanitha ũmwe ndĩronire kwĩna ndikũmwĩta no nĩ ũronire athitangĩtwo nĩ ũndũ wa kũbanga kũraga mũtongoria thĩinĩ wa kanitha. Ũkeyũria mbara icio tondũ tũcionaga rĩ, ũngĩarĩria aruna aku atĩa atĩ ona korwo nĩ mũracongoirana thĩinĩ wa kĩũngano, ona korwo tũkĩrirwo nĩ reverend atĩ ngui atĩ we ũngĩrũma ngui ĩyo nĩyo news, hau atĩa angĩkorwo kwĩna gũcongoirana kũringana na Paul Ngucia nĩ andĩkagĩra makanitha nĩ ũndũ wa mbara ta icio, gũgũka atĩ ona mwĩna njatũkano mwĩna mbara gatagatĩ-inĩ kanyu thĩinĩ wa kĩũngano, atĩ mbara icio nĩ mũkũgeria gũcihitha itigakinye kũrĩa tũkĩrĩ, tondũ na ithuĩ ona andũ aingĩ ti ithuĩ tũrehaga kamera kũu Bishop na Reverend, nĩ etĩkia anyu matũmagĩra thimũ makoya tũvideo magatũtũmĩra kũrĩa tũrĩ kana magaikia ng'enda-inĩ. Mbara cianyu okay, nĩ matwanaigua kanitha nyingĩ, kanitha imwe ti nyingĩ kwĩna haro, na kaingĩ haro yũkaga nĩ tondũ wa ũtongoria. Mbere kĩndũ kĩnene mũno na gĩkĩrehe haro thĩinĩ wa kanitha nĩ indo igĩrĩ. Kĩndũ kĩmwe nĩ ũtongoria, kĩndũ kĩu kĩngĩ nĩ ũndũ wa indo cia thĩno, mbeca na materials ũrĩa ugire. Na nĩngenda kũria atungatĩri makĩria arĩa anene marũgamĩrĩire makanitha, rĩrĩa gwakinya hĩndĩ nĩ mwagĩa na kwaga kũiguithania, nĩ wega andũ magaikara nyũmba me hamwe, mũkaranĩria na mũgacokanĩria, tondũ nĩ thoni mũno andũ ta thigari magathi kũhũra gũikia kanitha tear gas nĩ tondũ Bishop Muna na Archbishop nĩ mararũa. No ũma nĩ atĩ mũndũ wĩtĩtwo na ũthambĩtio na thakame ya Jesũ, gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ kanitha kũrũa. Koguo rĩrĩa ũrona andũ makĩrũa, mbere wambe wĩkĩre kĩũria, wĩtĩkie ũrĩa menaguo na gwĩtwo kwao. Ti othe maugaga mwathani mwathani makona ũthamaki wa Ngai, na ti othe maugaga nĩ ndungata makaingĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai. Koguo na nĩ wega ona kanitha rĩrĩa ĩramũra mũndũ, rĩrĩa rathiĩ na mbere na mĩtaratara ũkaroraga nũ ĩramũra. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, o kanitha nĩ wega ĩkorwo na constitution, tarũ level nĩ ũkĩte na ibuku rĩa kuonania ũrĩa kanitha yao mathanaga. O kanitha ũkorwo ĩna constitution na by rules cia gwathana thĩinĩ wa kanitha, na by rules icio na constitution itwarwo gwa thirikari kũrĩa Sheria House, atĩ mũndũ angĩregana nacio rĩ, hena njĩra ya kweherio kanitha-inĩ. No ũgakora kanitha nyingĩ, especially the African instituted churches iria ciambĩrĩirie gũkũ Africa, nĩ makoragwo na ngũĩ kaingĩ, no Ngai ena hinya tondũ kanitha nĩ wake. Kiugo gĩaku kĩa mũico Reverend, na no wega ngũcenga ngombarĩra na ũkĩgeithie ndigagĩtuĩke atĩ Bishop ũmwĩtie na ndanatũgeithia na nĩ Bishop witũ, ngwĩmba gũcoka kũrĩ we hiũ gĩkĩmageithia tũgĩthiĩ gũtiriha. Bishop. Okay, ndenda kuoya mweke ũyũ kuga kiugo gĩakwa kĩa mũthia
itambite kugeitha kanyambe ngeithanie nyambe ngeithie arata kwothe bishops ya tutungata nao county ya Nyandarua family yakwa ile twararĩtwo ũguo ndakwĩra twarĩ Nyĩrĩ twacemania na Bishop School, Bishop Macharia, Bishop Gaciengo na arĩa angĩ othe twarĩ nao ta Bishop Wanderi kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga mamũkĩre ngeithi ciakwa na ũndũ ũrĩa ũngĩ njĩre andũ a Kenya ihinda rĩrĩ tũrerwo nĩ thirikari twĩmenyere nĩ ũndũ wa mũrimũ wa COVID tuone atĩ mĩtaratara yothe ĩrĩa ĩigĩtwo nĩ thirikari nĩ twamĩrũmĩrĩra maũndũ marĩa mothe twĩrĩtwo nĩ thirikari twĩke nĩ tweka nĩ ũndũ wa ũgima witũ wa mwĩrĩ nĩ ũndũ wa ũgima wa kanitha tondũ nĩ tũrabatara ona COVID yathira nĩ tũgakũbatara ũke kanitha-inĩ nĩ tũgakũbatara gũtungata koguo rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrũmĩrĩra mĩtaratara yothe twĩrĩtwo nĩ ũndũ wa rũciũ rwitũ na nyendithĩrie andũ othe wega no tuge wa Ngai tuthi na mbere kuhoera bũrũri ũyũ tuthi na mbere kuhoera atongoria aitũ na makĩria tũhoe nĩ ũndũ wa kĩng'ũki gĩkĩ kĩa mũrimũ wa COVID gĩthire thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ndĩri tondũ aingĩ nĩ marenda tũcokere crusades nĩ marenda tũcokere kesha no nĩ tondũ wa maũndũ maya tũtingĩhota no twaturia ndu na tũhoe Ngai na twĩre Ngai ahonie bũrũri witũ na ahonie thĩ ĩno ndĩna wĩtĩkio ihinda nĩ rĩgũka tũcoke mĩcemanio o ũrĩa twekaga ta tene. Reverend Lucy Waweru kũrĩ kĩũngano gĩaku gĩa PCA no kiugo horo. Niĩ na niĩ no nyende kũgeithia kĩũngano gitũ gĩothe gĩa PCA handũ kĩarũma nĩ kĩnene mũno no nyanjĩrĩrie na General Assembly Office itũ tũtongoretio nĩ Reverend Mwamba, Reverend Paul Kariuki, Reverend Waihenya na arĩa angĩ maraingĩra ta moderator elect Reverend Thego na my directors othe my colleagues njoke ngeithie kanitha witũ wa wa Ong'ata Rongai tondũ nĩ njũĩ nĩ mendoreire hamwe na mami witũ harĩa Umoja Road kũrĩa Rongai na andũ othe a kĩama gĩa Christian Education nĩ ndamũtĩa mũno nĩ ũndũ wa wĩra mwega na tũthi na mbere kũruta wĩra mwega mathukuru-inĩ ona gũthomithia andũ kanitha-inĩ na society. Kiugo kĩa mũico maũndũ marĩa mongĩ mothe no tũrwo nĩmo no tũtigate mwĩhoko. Hope nĩ very very important. Tũtigate mwĩhoko mahinda nĩ maritũ twĩnyitie mĩcibi wega no Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra. Kwĩna hope tondũ hope witũ ĩ thĩinĩ wa mwathani witũ Jesu Kristo na ndarenyenya ndaragarũrũka ndaimĩte gĩtĩ-inĩ gĩake. Kwĩna hope tũcoke twathĩke na torĩa Bishop augire hakabere andũ a kanitha na atongoria tũ embrace change iria ciĩkuo cia technology twĩtĩkĩre tũrerirwo handũ hangĩ tũrarĩ atĩ kanitha wĩ online atungatĩri nao me offline kũrĩ tũkwenda ithuothe tũingĩre online na nĩgetha tũnyitane na andũ aitũ no ngĩjĩtĩkĩria he pongezi ta rĩu Eldom wĩtagwo Kezia Muhe ona akoragwo kũrĩa head office anjĩrire ona arĩa mena Mulika Mwizi nĩ mahotaga kũmakinyĩra thĩinĩ wa district yao tondũ no kuongerera andũ makahũranĩra thimũ agaciongerera ciothe akamahoithia akamahe kiugo kĩa mwĩhoko. So we have the gadgets twĩna njĩra cia kũhũthĩra nĩgetha tũheane mwĩhoko. There is hope na twathĩke na nĩgetha Ngai witũ atũhonokie na tũthare kumana na mogwati marĩa mekuo. Thengio mũno. Thengio tuma na Bishop Joseph Kariuki na mũikarĩri wa gĩtĩ wa Nyandarua Interfaith Council na ningĩ Reverend Lucy Waweru nĩwe director wa gĩthomo kũrĩa kanitha wa PCA na mũthenya wa rũciũ tũgakorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ divorce and separation ũhoro wĩgiĩ ndigano tũgakorwo na wakiri Rehab Mwathi na Njaya Mwaiganjo mũthenya wa rũciũ ũhoro wĩgiĩ ndigano divorce and separation tũgakorwo tũkĩrora maũndũ maya na ũhoro wĩgiĩ indo iganagwo atĩa maũndũ macio mo tũgakorwo tũkĩaria mũthenya wa rũciũ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ kuma thaa 3 nginya thaa 5 na itanathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ Karo Kĩnyũko wa Mwaura ithagumia ritũ mũthenya ũmũthĩ Afilipi 2:14 ĩkugaga ĩkagai maũndũ mothe mũtekũng'ong'ora kana ũkararia ĩkagai maũndũ mothe mũtekũng'ong'ora kana gũkararia. Mũgĩe na ihinda rĩega hwaĩ-inĩ tũkorwo twĩna professor kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ. Thiĩ mwena ũrĩa ũngĩ tugaga studio A tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro Karo Kĩnyũko wa Mwaura. Karo wĩ mwega? Nĩ kwega mũno ndĩritwa ihũra ũhoro waku. Nĩ kwega mũno. Ndiĩka no akĩigua ũmũthĩ maũndũ marĩa twakĩaria. Nĩ ndamaigua ũhoro wa mũgambo wa kanitha. Ĩni. Thengio na ithuĩ rĩu tũgũtigĩre metha nĩwe mwene rĩu mĩaro ũtũmenyithie maũndũ marĩa marahanĩka matũra-inĩ.
Thengio muno Nderitwa Ihura, ritwa riakwa ni Karo Kinyugo Mwaura na ndi haha niguo ngumenyithia we mwiroreri mohoro maria turi namo ithaa riri ria thaa 5. Ataramu ogima wa mwiri ni magire kiene muhuhu uria uratambio ati njanjo ya kuhurana na murimo wa COVID-19